Nĩ agũcanjwo. Ũthugũĩka mĩreke thĩinĩ gĩkamũhũra toci. Atĩ na kĩahũra mũtumia toci gĩkaiga. Nĩ mũtumia arora. Nĩ atangĩnjĩra mũgĩkaga nĩkĩ. No korwo nĩ wendo rĩu akĩone. No kona njame ĩno ndĩtĩkagia kĩheo gĩkĩ gĩothe nĩ gĩakwa. Kaĩ mũthenya ũtaiganĩte kũnyona ũtukũ mũgĩka toci. Toko ndanaigania. Mũirĩtu nake kwa oria ũroria gwaku nĩkĩ. Nĩkũmũrĩkwo na toci. Rĩu na athuri marari gũcira ũcio gũcirĩka atĩa. Nĩguo mũthuri wake kwĩ hĩndĩ nginya tũrarĩrwo atĩrĩrĩ atĩ kwĩ hĩndĩ nginya mũthuri wake okerire akĩeheria piro kesi yake akĩiga piro yake magũrũ-inĩ agĩtira toci nĩraga yakanĩte ya mahiga matandatũ. Bwana Gatonye either mũthuri ũcio ndagĩkĩrĩa very sour tondũ tũngĩ in criminology gũtuĩka atĩrĩrĩ ndũngĩhota kuga exactly mahĩtia mamo nĩ marĩkũ kũringana na watho ndũngiuga no watho ũrĩkũ akĩbreakĩte no ningĩ he kaũndũ ka ngoro yaku gathamira kakũra mũndũ rĩ either ndaranjĩciria wega kana ti sawa kana nĩ akĩgũrũkĩtio nĩwe. Ini mũthuri ũcio atĩorio ciũria rĩ aroigire niĩ ona ndakoma rĩ ona ndakoma tondũ nĩ ngũmicaga njũragia nawe korwo no ndegũkoma ndinde ngwĩroreire. Ũcio ti nomo. Okay ũcio gũtirĩ mũndũ ũtenda kwendwo. Wendo wakĩra ti mwega. Bwana Gatonye nĩ obsession. Nĩ kũrĩkĩrĩte excessive. Nĩ kũrĩ wendo. Overdose. Ĩyo nĩ overdose. Na nĩ overdose ĩyo ti njega tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ngĩciria mũthenya ũmwe toraroguo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa akũroraga. Rĩu no agũthĩnja ũcio. No gwĩthia direction. Agĩcie mũndũ ũngĩ wa kũmũrĩka rĩ. Arorota. Kana ũkĩmwĩre nĩ wamũrĩkwo. Kana arote atĩ nĩ ũramũrĩkwo nĩ Njũgũna okĩre njiharo. No arehe thĩna mũno. No kũmũrĩkwo na toci kuo ti kũhũthũ he hĩndĩ tũgĩũka kahinda karĩ o ndarĩ o rũcinĩ tũgĩũka wĩra rĩ. Twarĩ na gakari ka ruma ta karagita twĩna mũthuri wetagwo Mũzembe ũguo Ngai aromũhurũkia wega wa kũrĩa Gathĩga. Haitũ harĩ na kamũtitũ. Kĩmũndũ nahenaga na tũpoti hũrũ bara-inĩ nĩ kĩmũndũ nĩ kĩarũgire ngari-inĩ gĩcicio haha mbere gĩgĩtũmũrĩka na toci thĩinĩ gĩgĩcoka gĩtiatwarĩirie gĩkĩũra na gĩgĩthiĩ. Mwaiguire atĩa? Ũtukũ thaa 8 thaa 9 ngĩigua Mũthembe ũguo iga nĩ twamũrĩkwo. Kũmũrĩkwo na toci gũtiarĩ kwega we tene. Ndũrĩ na toci ndĩagũragwo atĩ toci nĩ yarĩ twagera njĩra ndaihu tũtikamũrĩkwo. Toci yarĩ kibaa kĩmwe nĩ mwogire nĩ kũmũrĩkwo. Twamakire nĩ kũmũrĩkwo. Mũtumia ũmũrĩkagwo kĩa hinya o mũthenya. Na ndũĩ kana no nĩ njambazi. Mũndũ auga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahũthagĩra bangi rĩ nĩ kũrĩ ũndũ specific bangi yonagia mũndũ. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩndukuru. No ko gĩkĩ nĩ kĩndukuru. Kĩramwĩra mũrĩka mũndũ. Kana ĩkamwĩra ũtukũ kwagĩa nduma nĩ ekũiywo. Kana nĩ irwo. Akarangĩra. Akaiywo ni. Atumia ndagathiĩ. Akona nginya kũhikania ndahikanirie kwa Neema. Ĩkona ndahoria toci na gĩkĩ kĩndukuru kĩmũrĩte wona kwagĩa nduma. Kana nĩ njana yonaga kuona mũirĩtu wa level ĩno nĩ kũgwĩra. Nĩ he mũndũ wonaga ũguo kai. Akĩona o mũthenya ndakĩgwatagia ndakĩmwoe mũthenya. Na no igua atĩ tũreragwo atĩrĩrĩ atĩ toci ĩyo yake nĩ endagia nginya mbũri agũre mahiga atĩ agũra mahiga nginya akaiga hau mahiga ta 50 ũrĩa mũndũ agũra shopping. For real. Na nĩregire ya gũcanjwo. Nĩ ya gũcanjwo kana. Nĩ ya mahiga agũraga no tũgũra mĩtu gaiga shopping agũra mahiga ũguo. Tondũ yake nĩ ya matandatũ na yonaga thikũ ithatũ magathira. Okay. Nĩ kwenda ũteithio. Tũgeithie Pastor. Athikĩrĩrie twendamũgeithia mũno na ngakena nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ mwega na ndego ndĩmũgeithie mũno Bishop Kĩengei ndageithĩka na akwende mwĩte Pastor Gatonye ndũngĩkũhĩtĩtie. Okay. Pastor Gatonye nĩ Pastor Julius Pastor Bishop Pastor nĩ Pastor Julius ekũrĩa Seattle na coka njĩra atĩrĩrĩ geithie Reverend Joseph and Esther Kambai a Victory Family Church Tacoma ũrĩa kahunjia Sunday na Kĩarie Prestige of Pacific Waves ũrakorwo akĩmũhosti seminar nene mũno Saturday Trinity Baptist Church Hall Lakewood.
tugeithanirie kundu kuguothe na tukamuhoera Ngai hindi yo arathie kuhungura kuguothe akimahunjagiria akitwaraga ndomereri njega Ngai arokorwo ari hamwe nake ciana citu ile ciumagarire igethe mabururi ma kuraihu niguo na mere tumahoyagira mone na magacoka memwe nima sure Bishop nie die na uru idakena ni kuona Pastor Jane nikio igwa damuri why are you glowing in absence of your husband na nino ndage tungata kuria muthenya wa ira ni turambiririe youth conference ito ya national ciana citu cia makanitha mothe ma JCM twina makanitha 64 riu na ciothe kuma Taita Taveta uguo twanjirie muthenya wa ira umuthenya niguo muthenya wa keri turameta this generation shall not go to waste. Sure. Na ciana ciothe mutumia kana muthuri we na ciana ciake na area Ruiru Githurai Ruiru marekererie ciana ciao ciuke ni ndamenya ni hindi session ya mbere da kwambĩrĩria na muthenya wa rucio naguo muthenya wa Saturday ciana icio ciothe tucitware kuria Kiboro Primary School kuria Mathare constituency itinde kuikionia street children compassion si marugere safaci marugere stew marugere sai negetha tubundithie ciana citu uri ibatie gwika and especially ta ithuĩ tuhunjagia the compassionate gospel. Wonderful. Thegio ciuria nĩ nyingĩ mũno cia andũ aingĩ arĩa maratwandĩkĩra kuga nĩ etikiuria kwĩna ciuria cia andũ arĩa makena ciuria na twĩ haha no kũrĩ andũ marandĩka message mũndũ akaiga ndĩrĩ na kĩuria ngeithĩria hunjia iyo nacio message icio tũgũkorwo tũgĩcithoma baadaye tũgĩthiĩ na mbere na gũcokia ciuria iria twĩ nacio no ririkane kũhihinya *496# ũcagũre box ĩmwe tũkwambĩrĩria na message ĩno tondũ nĩ message twarĩ nayo last week ĩtũmĩtwo maita makĩria ma 10. Okay. Nĩ ũrĩa ũtũmĩte na ndamĩthoma nĩ njũĩ nĩ mũkũmĩririkana pastors mũrĩega mũthuri wakwa nĩandĩkire message kũu atĩ ndoigĩte atĩ nĩ atwĩkire boring atiga njohi. Yes, nĩ atigire na rĩu nĩ ambirie gũthiĩ kanitha no niĩ ti njohi ndĩrenda nyue tondũ ona nyua ndĩrandeithia anyway. No nĩma akunda nĩguo aragia atarĩ mũkundu aikaraga oro ũguo gũkũ ta njanji akirĩte atekwaria wageria nginya kũmwarĩria ndangĩaria no niĩ rĩ harĩa ona tũhĩtanĩria rĩ nĩ nyendete rumba pastors na mũgithi rĩu atĩ nyĩmbo atĩ nginya nyĩmbo icio itikahũrwo nyũmba nĩ cia ngoma nĩ kĩheo kĩrĩkũ ngoma heanaga rumba yathũkĩra kũ niĩ njĩkagĩra tũrwĩmbo kwanja Saturday ngaina ti out ya ndwaraga ndinathiĩ kĩrabu ndindaga nyũmba na mawĩra atĩ nginya gakeno kamwe ngenaga ga gũthikĩrĩria mũgithi kana rumba ndigathikĩrĩrie. Pastors no wagũire kĩhonoko nĩ gũthikĩrĩria rumba ũti wana cio nĩ mũrakaru araiga ona niĩ ndirenda acoke njohi nĩ mũndũ wacenjirie hihi nĩ ũndũ agĩcenjia biũ mũtumia no igatĩrĩrĩ kaĩ niĩ ndekĩra tũrwĩmbo mũciĩ hwaĩ-inĩ Saturday hihi tondũ araiga ti atĩ ndĩngĩtwaragwo auti ngĩcia no mũtumia mwĩthĩ hanini no arakena gũthikĩrĩria tũrwĩmbo twa rumba akĩnio hanini aroiga kaĩ ekũgwa athikĩrĩria rumba aya akenjuge atĩrĩ hakwa nĩngĩenda mũndũ amenye atĩrĩrĩ kĩonokio nĩ kĩa bata no we werire nĩ wohonokaga na wanyita na mũndũ nĩ endaga ona family yake yothe ĩkĩhonoke no andũ matihonokaga kĩa by force andũ mahonokaga na wendo wendo nĩguo ũgucagia andũ hakuhĩ mũno na Ngai na niĩ ndigaiga amwĩtĩkĩrie-inĩ kana ndakamwĩtĩkĩrie-inĩ no nĩ amenya atĩrĩ ũyũ nĩ mũndũ mũgima na choice ciake nĩ wega kũga maũndũ ũndũ mũigananu mbona gatonye eko niĩ ndinaga tondũ ndikĩinaga ndaci-rĩ niĩ ndikũgiria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa ndĩmweru tiga kũina tondũ ndĩhana ndĩ pastor rĩu we nĩ hake niĩ hakwa-rĩ icio citiranjaka ko ngwĩciria mũthuri ũyũ na mũtumia nĩ maikare thĩ mamenye atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩ mangĩka tondũ nĩma mũtumia no akĩmboeke tondũ tiwe wahonoka na tũkũhoya nake akĩhonoke no ingiuga nĩ magĩe na tũ outing nĩ agĩe na suggestion hihi no magĩage na tũ outing hihi magĩthiĩ ta Saturday ũguo kana mountain climbing kana magagĩthiĩ kũndũ gũkĩrĩa lunch handũ nja mũica matikamboeke mbona atonya mũica mangĩenda kũmamboa no makũmboe kinya ũrio
ukeire niki routine ne very boring routine ne kĩndũ kĩngĩkũboa nĩ wega mũndũ ageka kaũndũ kangĩmũkenia nĩ mathiage swimming makĩehere kaũndũ gaka magathi kũndũ games rĩu haha nĩho mũndũ aragia partner wake atĩrĩ nĩkĩ wendete gwĩka na tondũ andũ makũraga o ũrĩa mũgaikarania mũkona nĩ mũcenjirie ta rĩu niĩ spare time yakwa niĩ nyendete either gũthoma kana gũthondeka keki love cooking Pastor Julius nake endete kĩmondũ ta taekwondo na kĩ rĩu twakĩra na kũhaica irĩma twakĩrĩkanĩire atĩrĩrĩ we wendete kĩ niguo tukagĩa na common ground rĩu nĩ oka rĩmwe tukabake rĩu nĩ ndagĩtuĩkia onani wa taekwondo kũmũteithia okay good atuĩkie family sport we do it as a sport nĩ nyonaga rĩmwe twĩthi kũhaica irĩma no ndihotaga ndiendete no nĩ ndĩgĩthiaga kũmũiga company harĩa thĩ ũkamwĩraga haica mathiaga na maendotani yake mwana tũtiendete thiĩ mwarĩkie mũgũkoraga cai haha nĩ tũmaĩ tũhehu so at least that brings a family together. Yes. Koguo ngiuga atĩ gĩcagi kaũndũ kangĩmũrehera family hamwe. Tareke ngoigue Bishofu we ingĩenda nĩ gũtara mũthuri ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũtumia gũthikĩrĩria ndemathi rĩ ingĩmũtara atĩrĩrĩ ndanahonoka arite mũthuri okay yes choice ya kũhonoka nĩ kwega it is the beginning of changing na gũcenjia tikuga atĩrĩrĩ nyĩmbo icio cirainwo rĩ tarĩu korwo nyĩmbo icio tondũ Ngai nĩwe giver wa every talent nĩ mũndũ choose kũhũthĩra talent yake na njĩra ĩrĩkũ na onaya mũtumia wake athikagĩrĩria matiũmbĩtwo nĩ caitani mombĩtwo nĩ Ngai na akamahe iheo na kũhonoka ti gũkĩga rĩu nĩanjĩtie kuoya direction ya ũrimũ onake tondũ tarĩu korwo nyĩmbo icio ũgĩthikĩrĩria nĩ ũdaimono rĩ nĩ tũtigĩkinyaga haha watu akũhũra rwĩmbo rwa ndemathi ũgakiuma nja ũkaima nja ũkaiga gũkarwathira ngagĩcoka ndigĩtinda ngiuma nja ndigĩkĩrĩ mũkuũ nĩ kũnoga tondũ tarĩu icio na Pastor Jane wa mũingĩria na rwandicu rĩu ndarĩ arakua arĩ o haha na actually nĩ kũrĩ nyĩmbo imwe cia mataro mũtumia wake angĩthikĩrĩria kana cia mũgithi imũgune gũkĩra ona gospel imwe nĩguo imũgune mataro marĩa me thĩiniĩ ma kĩhiko tarĩu niĩ igĩkena mũno ona kanitha niĩ igĩkĩra andũ maine rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo rekei andũ nĩ marekanĩre rwa Waitha Kandindĩko tondũ rugaga atĩrĩrĩ nĩ tũrekanĩre akonda na kũhĩtĩria ndekera na nĩ korwo wanahĩtĩria rĩ nĩ ndakũrekera na ũtũũro witũ wothe rĩ twawiga moko-inĩ ma Ngai haya ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rwa Kĩgia wa Esther rugaga Ngai ithikathikĩra marima ũtũme na niĩ rĩu ngĩite guoya ũyũ mũkũrũ ngĩgwe na rĩu nĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũini wa mũthũngũtho na inaga mũthũngũtho no nĩ wega ningĩ understand atĩrĩrĩ o mũndũ arĩ level yake ya gĩkeno tondũ thĩinĩ wa thĩ o mũndũ ombĩtwo na personalities different no gũkorwo niĩ na Pastor Jane ithuĩ twĩ sanguine tũrĩ andũ hyper na no ko mũthuri ũrĩa arĩ nĩ phlegmatic nĩ mũndũ wa gũkira mũndũ wa kũhorera ũguo o ũrĩa mũndũ ombĩtwo rĩ nĩke tu understand o mũndũ nĩ arĩ na mũthuri ũrĩa nĩ ngũmwĩra kaũndũ nĩ ethondekere handũ hake ha gĩkeno gĩake onake na nĩkĩo athuri makoragwo na thingira nĩkĩo athuri makoragwo na thingira nĩgetha wewe tarĩu niĩ ndiendete kuona indo serious TV-inĩ me I don't watch serious things niĩ nĩ nyamũ no ngorete ngĩbuata movie atĩ ĩgũthiĩ episode 10 series niĩ ndiendaga maũndũ macio wenda kĩndũ mũrarĩkania niĩ nyendaga kĩndũ tũrĩkanie okorwo starring nĩ akua nĩ akue tũrĩkanie ĩtagwo Cash Kĩmbaki tũrĩkanie nĩ nyamũ no ngore ngĩwo na niĩ mũtumia wakwa nake rĩ nĩendete maũndũ very serious no mũkore akĩrorera thenema very deep ndĩrĩ na haro ndĩrĩ na kĩ nĩ kũrĩrwo na kĩ maũndũ ta macio nĩtanithemengega haro ti therema rĩu naniĩ nyendaga nokorwo nĩ thenema spiritually nĩ ũkũrika ndakũintroduce irĩ thenema ĩtagwo The Two Pops nĩ ya kanitha no nĩ ĩrĩ mbara kũu thĩiniĩ tondũ ningĩ yaga mbara andũ matinde makĩrĩra na ndiendaga maũndũ macio serious rĩu ũrĩa ndekire rĩ niĩ nĩ ndĩ handũ hakwa ha gwĩkenera atĩ ndathiĩ ndekĩra nĩ nguona kĩrĩa nguona itekũma affect mena kũu o nĩ mone ciao itekũmagia na niĩ rĩ gathingira-inĩ gakwa rĩ rĩu niĩ nĩ njĩkĩre afro atinde kuwa kĩndũ ara kutoka hapa mpaka Malaysia tondũ niĩ ngoro yakwa ĩkenagio nĩ ũguo no rĩu nake rĩ akenagio
Mera muja. Ni ta movie etagwo Prayer Room ni ndamionire na mutumia akwa ni ari amiwe. Ni ndamionire nake riu ngikara hau ndeka nini tondu ndingiagicokire thingira thenya cio cuku. Ngiona yethe meno ni njaga ni ina no ndire mundu ucio wa maundu macio cire riu muthuri ni amenya atiriri mumbere wake tiguo mumbere wa mutumia ni areke mutumia arire mbuke ni ekohonoka. Aya ngiga tutikarehie ndeto makiria sawa ukora kugira ndaigaga kengira tu tutikamrehie makiria no ona mutumia ni understand atiriri ati mundu acenjie ni etikirio acenjie onake ni ethe gikeno giake na njira ciake ni ethe gikeno giake na njira ciake na ni ndikurega ona noguo Bishop Voiga tondu ndirenda kugucania nake no ni kuga atiriri muthuri uyu agietha hake na hagikeno giake ri onake mutumia uyu ri nebie ku respect muthuri atuikite u respect who he has become. Number 2 ajie kugia na maundu matari magucanio ni nyona maundu maingi bona kengei ugika maundu na kunyihia na wendo we mutumia ri ona ni marehaga understanding uri uraiga gukira gwika maundu na githuri especially we mutumia wana gutha githuri ona ke muthuri no athuri matienda kwiguthirwo githuri ukiuga undu tona ni ukwaje mena hinya wa gukigutha proper kiao ru andu hagia na thina tocio urona communication ni gakuo kana githikagiria muthenya muthuri wira oko tukubagikira taarifa no imagine riu tondu ni nyete karwimbo tutinde BBC News just because we tota kumwira ethe gikeno kuria muthuri aumire we acoke. That is the truth. No mwaka tutuke very careful tondu kuu ni kuo cihuragwo rumba na mugithiri no ruri tariu na rumba ti andu ingi maiguaga kiria ciugo iroiga ona ndangiwa ni aragwitwo ni rumba tondu ona ndara understand andu mathikagia mabiti niki kia muhinga kia kanda bongo no tondu ni ati ni secure bwana gatonye ithui kuhonoka kwa tohonoka na kuo miaka iria riu ni ndi wa miaka miingi gugikura riu ri uthia atiriri he maundu mundu akwa akimenya this is sin mehia mari very well defined na twakugana raini icio no anyita hari hakohe na definition na ni gutire kio thiete generation icio the 40 generations icio nokio koguo understand gakiuga atiriri o mundu oria ayukagia maundu ri ni yukie na thayo nake muthuri atuike patient na mutumia wake. Agreed. Hena vatana kiugo getiro patience ndagatuike dictator hau niho nyuma mutumia nyihie niguo muthuri nake atige kwigutha githuri atige tuika dictator oere makue patience na methe handu as a family matigagitengana ruvio as a family they can have a common ground ya kuga atiriri gike nikio gitukenagia gitagakwa zoyo igire family ni thia consensus family ni aranagiria ndigwiciria he muthuri utangiota kwariria mutumia wake kana mutumia utangiota kwariria muthuri wake. Even in our families umuthi ni ukoragwo na we bishop ri ni kuri handu kuri kiru mutara agree a particular area mutara agree but mugikara thiri umwire riu ri riu ni twaigua rumba ihinda inene muno na miakere riu twinayo ya matua ma gucenjia ri itikira tucenjie tondu ndigwiciria he mundu ungikua ne kukiaririo andu ni maranagiria muthuri na mutumia tondu ngwiciria na hau makinyete na kwaraniria sure na akimwira ati riu ri ni tondu ndiragekenio ni uri nawe urakenio ni uri no ni tufatie kwa agree andu ni maagriaga let us go to this direction agikorwa still mutumia akiri na gitio no tukorwo ithu turaria haha na no ko mutumia ni mundu awika maundu kimangoto kimangoto no na mutumia uthikagiriria kana muthuri uthikagiriria it won't be hard guthikiriria uria mwenzako arenda tumenyagirira ngoro tondu no rio ngenayo tuge thina wa andu aya ona hihi no communication ona hihi no gakwaraniria tondu muthuri rwimbo rwa hurwo ri handu ha mwariria ri no kwa arakira kamukirira nginya wiki kana akiuga heria ngoma ndikwenda ngoma gwakwa anyway nini ja understand ura muraiga witu ndungiokire na kindu kia Rasta Karas tondu baba itu etikite Rasta Karas ni vagi rangi ucio wayerwaga green na ndu oi riu no guo gwitu kwahanaga baba itu koguo na federa angithie one federa ihana uguo ndiwe kana kuri no angena federa uguo ndiwe agiciria riu na baba wanyu ni marangi watoria
atuire o irasta nĩ mũici na nĩ arakaria mũno na agĩtinda ya uncomfortable twagereire gwitũ tũthi mũgithi tũgĩthi gwitũ na DJ Dolls ajĩtire akĩnjĩra rĩu no wakĩonia mũici nĩ mũrĩ TV oi rasta ciothe mũndũrũme na rasta oi nĩ mũici. Yes. Perception hiyo ni kitu gĩkoragwo gĩ powerful. Gĩtũtithie kidogo sana na nĩgetha o rĩngĩ ngwĩre ũrĩa ũreka ũrahihinya star 496 hash cagũra box nĩ ithathatũ haha ĩmwe acio no ĩkorwo na mbeca nyingĩ gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ star 496 hash. Gĩatũrire wa Karanja nĩkĩ gĩtũmaga ciana cia nyaga ciarahoke icanjamũkĩte na igatinda na gĩkeno mũthenya wothe na ciakwa itindaga iboekete na ikahota gũkũnjurĩre. Ona niĩ nĩnyonete ũguo thiri nĩ mũgate ũrĩa megagũraga o rũcinĩ tondũ niĩ gwakwa ndigũraga mĩgate to mũgate o wothe. Mũtumia wa nyaga aranjĩrire o mũthenya ainũkaga na mũgate wa Kingsmill bread nĩkĩo ciana ciao ikoragwo na hinya na igatinda icanjamũkĩte. Na nĩkĩ ũtarĩ wanjĩra ũguo tanyita mbeca ici gũthũka nduka-inĩ ũke na mũgate ũcio wa Kingsmill. Kingsmill bread nĩ mũgate wĩ cama no tũmaga famĩlĩ yaku ĩgĩe na hinya ona ciana ciaku ikagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kingsmill twĩna scones, buns na cake ciĩna cama na flavors thaka ta chocolate, vanilla, coffee na lemon. Kenera cama wa mũgate wa Kingsmill. Kingsmill bread, the best of the best. Ladies and gentlemen, welcome to Mount Kenya Festival, the Peace Concert. Kiumia mweri 24 November. Kameme FM, Kameme TV, tunyitanire naini a Mount Kenya. Netukuharĩrĩirie mwago hakuhĩ nawe. Nĩ kũrĩa Ihũra Stadium Murang'a kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũkocemania na ngũthi cia Mũthiki Live, Samido, Waithaka wa Jane, Jose Gatutura, Tony Young, Mzima, Dr. Eddie Gathenki, Martin Janet, Ben Githai, Shiro wa GP, Shege wa Willy, Sir James, Lois Key, Lucy Ng'ang'a na Gigi. MCs ni Ole Matope na Muthee Kihejo na kuingira ni free. Mwareki wa Wonjoria. Minister wa kigina John Mbadi nĩ ateterithitie atĩ ngarama ya ũtũũro bũrũri-inĩ nĩ ĩcokete thĩ ikinya gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ igana. Mbadi augĩte ithimi iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa ngarama ya ũtũũro nĩ thogora wa irio, nyũmba hamwe na thogora wa mahinya iria kwa ihinda rĩrĩ icokete thĩ, ũndũ ũrĩa augĩte no gũthiĩ na mbere na kuonekana. The prices of food have been going down, and then the prices or cost of energy has also been going down. More particularly the petroleum prices and even electricity costs. We just need to sustain and maintain and ensure that electricity costs goes down further, that it is not just a small adjustment in the electricity cost. Ciĩgiĩ kũgitĩra ciringi ya bũrũri kumana na mbeca cia kĩmabũrũri, Mbadi augĩte thebo ya kĩgĩna kĩa mbeca cia kĩmabũrũri ĩrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana. The exports are rising, our balance of payment is getting better, is improving by the day. Our reserve has recorded the highest in history at $9.5 billion. That is almost 5 months of import cover. Ningĩ Mbadi nĩ ahithũrĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mbere bũrũri ndũgũkorwo ũkĩgũra cukari na mbembe kuma nja ya bũrũri, ũndũ ũrĩa maratanya kinya mwaka ũkĩte nĩ gũgũkorwo na mũcere na maguta ma kũigana gũkũ bũrũri-inĩ. For the first time, this country is not going to import sugar. All the times we have imported sugar, there has been a scandal. Maize we are not going to import because we have more than enough. Actually, we are giving out money to the government agencies to procure maize and put in stock for any future eventuality. We must also work on rice to be self-sufficient, edible oil to be self-sufficient, so that we reduce importation, which is putting pressure on our local currency. Maunemo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera watandũku wonjoria-inĩ waku citagwo Gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega mũrũri 92.3 FM. Kameme kayo ka mũingĩ Kameme kayo ka mũingĩ.
nä twacokereria mä tambo-inä ya Kameme FM na tutanacoka kiuria-inä rä ona ihenya mũrĩmi tupande by One Acre Fund nä marakũhe mweke wa kwĩyandĩkithia nĩgetha ũhote kũheo ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku. No hũthĩre ngombo ici kũhingia mabataro maku ma ũrĩmi, hihi kũgũra mbegũ, kũgũra bataraitha, kũgũra macini cia ũrĩmi, maũndũ macio mothe we utindĩkĩtwo kĩmũhuko nĩ ũrateithio nĩ Tupande by One Acre Fund. Ũhoro mwega makĩria nĩ atĩ Tupande nĩ maheanaga ũgitĩri wa mĩmera gũtigĩrĩra atĩ ndũnathiĩ hathara. Ĩno nĩ hathara yũkaga na maũndũ ma ũgarũrũku wa rĩera, rĩngĩ nĩ gũkiurire mbura yakua mĩmera yaku kana yathũkangia. Maũndũ macio mothe nĩ makũgitagĩra na magakũhe ũrangĩri mwega. Ngĩũka nĩ ngũgũtarĩria ndeto ĩyo wega kahora. Nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box nĩ tondũ kaĩreke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩacithomithia naki. nĩngĩenda ũkĩhũrĩka maidia ona Njaramba-rĩ ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhihinya *496# ũgacagũra box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ha mbeca rĩ ũgekĩra 70 nginya 1000. Ĩni *496# ũcagũre box ĩmwe kuma 1 nginya 6. Ũcoke wĩkĩre ciringi 70 nginya 1000. Ahota kwĩhotanĩra nginya milioni 5. Thaka na wĩigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhetũkie nĩ BCLB. Mũrĩmi wa macani, bengi ya KCB manyitanĩire na Kameme Kayũ mũingĩ nĩ managũcerera we mũikari wa Mount Kenya, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu na Meru. Tukĩmũrehera roadshow mwaki na kũmũmenyithia maingĩ megimainĩ na KCB Mavuno Tilo. Mũthenya wa kana tũgakorwo Chuka, mũthenya wa gatano tũrĩkĩrĩrie Meru. Nĩ ũkeyumĩria ũkenere na ũmenye maingĩ megimainĩ na KCB Mavuno Tilos. Oho ririkana gũkua ID na kopi ya KRA nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩhingũra account ya bengi ya KCB. KCB Bank. For people, for better. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 57. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Aya goja botigera rwimbo na rwimbo rũrĩa rwa ithaa rĩrĩ tũgũkũnengeria ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ rwimbo rwĩtagwo gathabarĩ rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo Waithaka wa Jane. Nĩ ngũkũnengereria no o rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa Tupande by One Acre Fund. Aya nĩwe mũrĩmi maroka gũteithĩrĩria, marakũhe mweke wĩyandĩkithie nĩgetha ũhote kũheo ngombo, na ici nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria na maũndũ maku megiĩ ũrĩmi. Tupande menda kũnyitanĩra nawe na gũtwarana nawe kahora na kwĩyandĩkithia na ũhoro makĩria cera nduka ya o yothe nĩ nduka ya Tupande ĩrĩa ĩkuhĩ nawe. Nĩ ũkũranĩria na agent kana warĩ na representative wao, no makoragwo magĩkũhe ũgitĩri ũrĩa ũngĩkũhe nĩgetha ũngĩgĩkorwo no ũkorwo wĩna hathara ĩrĩa yumanaga na maũndũ megiĩ ũgarũrũku wa rĩera. Maũndũ macio mothe nĩmo marathaitĩrwo gũkũ gwa Tupande by One Acre Fund. Nĩ kĩgĩna gĩa gũgũteithĩrĩria we mũrĩmi. Tũgũthiĩ break tũthomerwo mohoro ma thaa 3 na thutha wa mohoro ma thaa 3 tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria iria tũgũkorwo twamũkĩrĩte. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ maratwandĩkĩra message, no kona messages ici cia ciũria na ona messages nĩ tũkorwo tũgĩciyũkia na tũgaciamũkĩra na ngatho nene. We ũratwandĩkĩra message kuga ndirĩ na kĩũria, geithia pastors, kuga twĩ hamwe mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Asante sana, onawe message yaku nĩ tũmĩamũkĩrĩte na tũgũkorwo tũkĩmĩthoma baadaye. Na o rĩngĩ tũgĩthiĩ mohoro-inĩ, mũrĩmi wĩyandĩkithie nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩrio na kĩgĩna. Ici nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi waku, na haha ũreyandĩkithia na Tupande by One Acre Fund. Na oho arĩmi arĩa mena ngombo ya mwaka ũyũ wa 2024 Tupande nĩ marakũririkania we ũkĩrĩ na ngombo ũkĩrĩhe ngombo yaku kahora nĩgetha maũndũ magĩkorwo me mega. Tũcemanie thutha wa mohoro. Nyina wa Gacomba niĩ reke ngũrutĩre ngobia tondũ we nĩ wandutire haraya. Nĩkĩ ndeka ningĩ kuma wanyonie gũcagũra box rĩ ndĩrona rĩu mathĩna ma mbeca nĩ mathirire gwakwa. Ũraria cia box nĩ tondũ kaĩreke ngũire ũtangĩanyonirie gũcagũra box ici ciana ndiũ tũngĩacithomithia naki. nĩngĩenda ũkĩhũrĩka maidia ona Njaramba-rĩ ndarakĩnjũragia nĩ kũrutaga mbeca thikũ ici. Etio mwĩre onake athake box na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno.
okuhinya *496# ugasagura box imwe kuma 1 ginya 6 ha besa ri ugekira 70 ginya 1000 eni *496# usagure box imwe kuma 1 ginya 6 usoke wikire ciringi 70 ginya 1000 ahota kuhotanira ginya milioni 5 thaka na wigerereki itangatho riri nirihetũki ni BCLB. Ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Tea Board of Kenya. Hihi nĩ oĩ atĩ cai nĩ ũtũmaga ngoro yaku ĩhũre thakame wega. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ kũnyua cai mũno green tea kana black tea nĩ gũteithagĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ya ngoro. Oho nĩ ũteithagĩrĩria thakame gũcera wega mwĩrĩ-inĩ nayo ngoro yaku ĩgaikara ĩrĩ ngenu. Kunda gĩkombe gĩaku gĩa cai no nyitanĩre na Tea Board of Kenya magĩkũngũĩra mĩaka 100 ya ũhotani wa cai wa Kenya guothe thĩ ng'ima. Tea Board of Kenya, realizing the tea promise. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayũka Mũingĩ. If we want to end corruption, the entire board should go home. If we want to end sexual harassment, the entire board should go home. Kwina thina tondu kwina mundu ura fail handu. Andu ara makuhiriire president matimera gohoro wama. Nigetha president amenyage ura ground irau. Nina renda iguire ni macokia milioni ici iria maranetwo ni ruto na mundu gwitwo Sakaja. Niona kiumere gathie kanitha na ndute gicunje kiria ndutaga. Bishop gucokia mbeca ri. Niona he mahitia tondu kuona ni arahuthirwo. Inde mundu arageria kuga ati uhoro ucio ti wa ma. Nioke ground tondu bishop ti mu politician na gutiri kindu arenda arario uhoro wa ma. Ati bururi uyu ni mukinyiririe pio. Oma weigirireku no shaba. Kenya gweterera kuigua uria mutongoria wa bururi ekwira muingi na thiriti ya uria urari munini wa mutongoria wa bururi guthagathagio. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayũka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ riũa rĩkĩhiũhia ciande, athuri makĩgeithania ngeithi cia kabongo koruo na atumia makĩnyita njĩra marorete mĩgũnda na kunango. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Riri mutongoria wa bururi Dr. William Ruto erĩgĩrĩirwo kwarĩria bururi ũmũthĩ mũingĩ kuma matũra-inĩ matiganĩte no mathiĩte na mbere na kwendekithia kana gũtarĩria maũndũ marĩa mangĩendekithia mutongoria wa bururi akorwo akĩmũrĩka makĩria rĩrĩa hegũkorwo akĩarĩria bururi kũhĩtũkĩra bunge gĩikaro kĩa hamwe kĩa bunge ya bururi ũndũ ũmwe na bunge ya Senate. Gĩcũki wa Ng'ang'a harĩ na ũhoro makĩria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri. Mamwe ma maũndũ macio nĩ ũhoro ũkoniĩ magoti ma igũrũ marĩa makoretwo makĩrengwo a Kenya makorwo makinyihanyihirio. Hamare twajĩtagwo Mwangi wa Maina kana JM hĩndĩ tũkũhũra biacara hĩndĩ ĩyo nĩrĩo magoti mahotaga kuoneka. No njũrie president agĩtũkwaria ũhoro wa maũndũ megiĩ uchumi ũyũ witũ wa bũrũri ũyũ nĩ atige kuga o gwĩtia nĩ ambe atũ nĩ ena bata ũrĩkũ na mũhũri wa biacara na nĩgetha ahote gũtũ maintain na nĩgetha tũhote gũkorwo na ithuĩ tũkĩhota kũrĩha magoti ona kava achaji magoti manini no ahote kuoya magoti kũrĩ andũ aingĩ ukira atuĩke nĩ akũhinyĩrĩria andũ na andũ matuĩke akora mũri biacara ukorega ati andũ nĩ morire biacara-inĩ ciao. Mendekithĩtie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ ma SHA na SHIF makorwo makĩgerekwo kabirũ kuona makoretwo makĩhinyĩrĩria mũingĩ mũgarũ na ũrĩa mũtongoria wa bũrũri eranĩire hĩndĩ ya kambĩini. Arĩtwa rĩakwa nĩ Moses Njuki kuma wa Magana Tetu. Kũringana na ũguo mũtongoria wa bũrũri atanyĩte kwarĩria bũrũri, niĩ no nyende ahutie ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tondũ ũhoro ũyũ wa SHA kana SHIF mũndũ wa kawaida ndarĩ arataũkwo nĩguo biũ tondũ ta rĩu mũtongoria wa bũrũri ageka campaign nĩ augĩte nĩ egũcenjia NHIF gũtuĩke atĩ mũndũ wa thĩ arĩrĩhaga 300 kana ciringi 300 o mweri, no rĩu kũgarũrũkĩte gũgatuĩka atĩ ta rĩu mũndũ mũkenya wa kawaida athiĩ register SHA aretio ciringi 750
kana 500 iria rĩrĩhaga mwisho wa mweri ukona riu nĩ hingo garama ya ũgima wa mwĩrĩ ĩgĩte goro athiĩ thibitarĩ ndarakorwo tungata ũrĩa aratanya gũkorwo agĩkora akone ta ndawa ndaracikora akone ta huduma ici ingĩ tũkoraga thibitarĩ citironeka. Oroho makĩũria President William Ruto kwarĩrĩria ciĩgiĩ kũnyitanwo mĩgwate na njũragano iria ikoretwo ciongererekete makĩria kũrĩ Akenya arĩa matongagia thirikari ũregani. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kariuki, mũikari wa gũkũ Nyĩrĩ taũni, no gũciarwo ngĩciarĩirwo Mũkũrũ-inĩ. Akĩingĩra na rĩrĩa mekaga campaign nĩeranĩire atĩ gũtigakorwo na extrajudicial killing, no nĩ ikoretwo ciĩ so rampant gwakorwo na andũ aingĩ maroragwo. Nĩtuonire hĩndĩ ya Gen Z andũ aingĩ nĩmakuire na angĩ magatuĩka abducted na makaga. Ũguo no twende president akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ atuĩke wa gũtua cira kana kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa extrajudicial killing na ũrĩa ebangĩte na thirikari yake kũnina ũndũ ũcio. Ngĩribotera Kameme Kayũka Mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na thutha wa kuhagũrwo kwa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua, rĩu athiriti yake marerĩkana merekeire kuhagũrwo iturwa-inĩ itiganĩte iria manyitĩrĩire thĩinĩ wa bunge ya bũrũri oro ũndũ ũmwe na bunge ya Senate. Seneta wa Laikipia John Kinyua ararĩ ũmwe ũrarĩ kĩgara-inĩ gĩa kuhagũrwo gĩturwa-inĩ gĩa kamĩtĩ ya PSC, ĩndĩ areyeheria na rĩu mũingĩ nĩ ũtarĩirie woni wao wĩgiĩ kuhagũrwo kwa ajumbe aya. Wambui wa Icũgũ aratarĩria kaunti-inĩ ya Laikipia. Ndereti ya kuhagũra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩcũngĩrĩirie maumĩrĩra maingĩ na ũmwe wamo arĩ kuhagũra thiriti ake bunge-inĩ ya bũrũri na ya Senate. Seneta wa Laikipia John Kinyua nĩ ũmwe ũrĩa ũrĩkĩtie gũcathũra rũcamio na kũrutwo ta mũikari gĩtĩ wa komishoni ya ũruti wa wĩra wa mũingĩ, nake seneta wa Kiambu Karungo wa Thang'wa ũrĩa nĩ mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui na waki wa nyũmba bunge-inĩ ya Senate, onake agĩtanywo kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo kumana na mũrũgamo wake. Bunge-inĩ ya bũrũri Ndĩndĩ Nyoro, Gathoni wa Mũcoba na Wanjikũ wa Mũhĩa wa Gĩbĩbĩri nĩ amwe arĩa merekeirio kũhamũrithio iturwa-inĩ cia kamĩtĩ iria matongoragia. Na Kinyua atwarĩte mũrũgamo witũ ko twĩ thutha wa Kinyua na acio angĩ a Karungo na mũndũ ũgwĩtwo Methũ wa Nyandarũ na Wanjikũ wa Mũhĩa twĩ thutha wa acio marasapotire Gachagua to maratwarire mwendi wa mũingĩ ũrĩa wa mathurire. Akenya gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri makĩheana mawoni ngũrani. Tũrarũgamire na Mount Kenya na mũndũ wa Mount Kenya rĩrĩa tũramũbataraga. Rĩu ona itĩ icio cia bunge ciorarĩ mũtikamake ithuĩ twĩ na inyuĩ mũndũ ũrĩa ũkũnengerwo nĩ amenye nĩ ũtarĩ na mũingĩ. Ĩyo tũrona ta intimidation na nĩ tũrarora thirikari ona nĩ tũmĩetereire 2027 nĩgetha tũmenye tũkamĩoera ikinya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ciĩgiĩ Senator John Kinyua kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake. Ũhoro wa Kinyua kũresign no njuge nĩ arekire wega mũno. Rĩu ona thaa icio nake ũkahe mũingĩ nĩ akũigua tondũ mũndũ ũcio nĩ ũrarũgama na mũingĩ ũrĩa marenda. Kinyua kũresign nĩ arekire wega nĩ tondũ aronia mwananchi atĩrĩrĩ we aingĩrĩte hau nĩgetha atungatĩre Wanjikũ. Tigai kwĩringĩrĩria harĩa mũtarendeka. We Kinyua nĩ ũrekire wega na twĩ nawe gũkũ ground. Maugĩte atongoria aya makoretwo makĩaria uge wa mũingĩ na ũcamba ũguo kũingatwo kwao ti gwa kĩhoto, mehotorete kwaga kwenyenyo ĩndĩ matetere kĩhoto. Mũndũ ndabatiĩ kũingatwo atĩ tondũ nĩ anaria mũrũgamo wake. Mũmbunge athuragwo athiĩ atware mũrũgamo wake. Tiga kuga mũrũgamo wa kĩama. Tũte mũrũgamo wa kĩama wa kũingata Gachagua na kũrehe cha ũcio ũrarĩ very wrong mũrũgamo baya. Handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ, Laikipia, niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa aikari icagi-inĩ cia Ngong'u na Mathare mwena wa Kajiado ya rũgongo, mũingĩ rĩu nĩ wambĩtie kũhĩmbĩria waki wa nyũmba cia mabati na iria nĩ cia ngoroba na nĩguo kũhota kũiganĩria mũingĩ ũrĩa ũraikara mwena ũyũ. Ĩndĩ mũingĩ wa gũkũ nĩ ũrauga wagi wa cioro njiganu nĩguo mũhĩnga mũnene kuona kĩoro kĩmwe kiumanagia gũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩ andũ aingĩ na ũguo gũcũngĩrĩria kũihũra na ihenya na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Kelvin Kimaru nĩ ũratambũrũkia riboti ĩno arĩ mwena wa Matasia. Mũingĩ mwena wa Matasia Kajiado ya rũgongo nĩ ũtetetie thirikari ya kaunti nĩ kũgonderera harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ na makĩria gwakinya nĩ maũndũ ma gũthaitĩra mĩaki rĩrĩa yaumĩra hamu nĩ gũkoretwo na ũgondereru na njĩra nene. Na ndĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩno itũ ya kaunti, nĩ tondũ thirikari ĩno itũ ya kaunti ĩngĩigua kwĩna mwaki mwena wa Kajiado mũno mwena wa Kajiado North tũtitũmagĩrwo ngari ya mwaki, tũhĩagĩrwo mũndũ akahĩrwo nĩ nyũmba na kwĩna Kajiado County na nĩ twathuranire tũkarigwo atĩrĩrĩ twathuranire nĩkĩ angĩkorwo ithuĩ tũtirehota
magaguteithio. MCA wa ODL Kerry Stephen Gatho akigona thengia gicigo bunge gĩa Kajiado ya Rugongo gukorwo ikiruta gicunjĩ kinene kia igoti matikoretwo makiamukira motungata uria kwagĩrĩire kuma kũrĩ thirikari ya county. Nĩtũrĩhaga revenue nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kajiado na tũrenda ku demand andũ aitũ maheo services iria ciagĩrĩire nĩgetha mwaki toyo waimĩra ngari ĩyo ĩgakorwo ĩtayari gwa gũteithĩrĩria andũ a Kajiado North nĩ marenda services to nĩ marĩhaga revenue ĩrĩa thiaga thĩinĩ wa revenue ya Kajiado na andũ aya nĩ maraigua ta marekereirio thĩinĩ wa Kajiado North tondũ gũtirĩ services ironeka gũkũ tikohoria mwaki ti maĩ ti matawa maya ma mĩta ti barabara ithoko teno ndĩrĩ yarĩka maũndũ maingĩ. Na rĩu magĩthingata thirikari ya Kajiado kwarahuka na kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Angĩkorwo thirikari itũ nĩ iremetwo nĩ kũhoreria andũ mĩakire tondũ hatirĩ hĩndĩ manahoria rĩ nĩ maneane wĩra ũcio kũrĩ mũndũ kĩũmbe mũndũ ũrĩkoragwo on time atĩ hĩndĩ ciothe kũngĩkanyita mwaki within no time nĩ marahota gũkinya handũ hau na makaho save life. Handũ-inĩ ha Kameme kayuka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Na riboti ya Kelvin Kimaro nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa ithatũ mangĩ nĩwona ciahanda thaa 4 njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Katambe Gatonye wa Mbogwa Men na Guka wa Nairobi Muthekie Ngai wa Watoria kabisa kwelatia ndileonu Don't miss out. Wisdom Records. Waida kawajeni Udo betwe wakiliganiro Akiliganira nyaliganagiro Ikiodainira Ngai wakwa ruru Ega tabale tutirithanĩtie Ega tabale tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikiranie konotheri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabale tutirithanĩtie Ega tabale tutirithanĩtie Nidane sokia ta mundu Kona weta wariganirwo nĩ niĩ Ngai ndũrĩ na mawadirika Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ega thabarĩ tũtirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikiranie konotheri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabale tutirithanĩtie Ega tabale tutirithanĩtie Wagorire niĩ ndĩ andũ kĩara-inĩ Takĩonjege turite mbethi indo Kĩndora na ritho rĩa thawe baba Ega tabale tutirithanĩtie Ega tabale tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikiranie konotheri Hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa Ega tabale tutirithanĩtie Ega tabale tutirithanĩtie Tuire na rũrĩmĩ rũritũ Nowe ũkĩona mũthire ũguatariĩ Ũthirĩte na maonje makwa Ega tabale tutirithanĩtie Ega tabale tutirithanĩtie Ujagurite gatagatĩ kaingĩ Kamurikiranie konotheri
Atiri undu takajagai wakwa ega thabari tutiriithanitie ega thabari tutiriithanitie Yateike kanegwa baba gukenia Eyatiria jino rĩtie gũkenia Ukuyo gociku makoro yakwa Ega thabari tũtirithanĩtie Ega thabari tũtirithanĩtie Ũjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ Kamũrĩkĩra niĩ ngono theri Atiri ũndũ takajagai wakwa Ega thabari tũtirithanĩtie Ega thabari tũtirithanĩtie Aya, rono de brune tuone waithaka wa Jeni oiga ndirenda gugucokeria Ngai we Ngai wakwa ngatho tondu ni unjagurite gatagati ka andu aingi kuma unyinyi-ini wakwa ni ndacokia maitho na thutha he gathabari tutirithanĩtie he gathabari tutwaranĩte tondu hari ungi wakiri ungicokia maitho na thutha ni ukuona hau ti hori muthenya wa umuthi yo ni thabari ĩrĩa araria ũhoro wayo na andu aingi ni ndaneo maritwa maigana na gwicira ni ngukorwo ngimarora no aya ni andu arĩa mathiĩte harĩa makahinya *496# magacagũra box hihi box igagĩkorwo ina kindu gĩtungatungu box ici cina mũigana tofauti no hinye ĩmwe ndungu wega no hinye ĩmwe ndungu no hinye ĩmwe ndungu no hinye ĩngĩ ĩtakĩrĩ ndungu kũringana na mũcagũrĩre waku wa box ũkũhinya *496# ũritũ nĩ tofauti ni kuga boxi cina mbeca itiganite he ĩmwe ĩngĩkorwo na ngiri igana rĩmwe ĩngĩkorwo na ngiri 50 he ĩngĩkorwo na ciringi 500 he ĩngĩkorwo na ciringi 200 he ĩngĩ agahinya *496# ũcagũre ĩmwe gatagatĩ ga icio ciothe wega nĩ ithathatũ nĩ kuga atĩ ndũrĩ na boxi nyingĩ ũrathurania na mweke waku wa gũcagũra ĩrĩa ndungu wega mweke waku ũgagĩkorwo nĩ ũgacĩrithĩtio Yes. New Life Prayer Center and the Church chini ya Pastor Evangelist Ezekiel inakutangazia ibada kubwa ya meza ya Bwana. Tunapokutana kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, tunapeana chakula kwa yule mtu wa ndani. Baraka za kufunga mwaka 2024, kupokea nyota, uponyaji, unabii pamoja na kufunguliwa kabisa. Ibada hii itafanyika tarehe 4 hadi tarehe 15 mwezi wa 12 2024. Mahali ni Mavueni, Mombasa nchini Kenya. Watu wa dini zote, watu wa mataifa yote mnakaribishwa. KCB nĩ ĩrakũrĩ ũrĩmi wa cai kũhĩtũkĩra KCB Mavuno T-Loans. Rĩu no ũhote kwamũkĩra unsecured loans cia nginyagia mirioni 3 iria ũrarĩha na ihinda rĩa mĩaka 3. Oho KCB nĩ ĩragũra rũni rwa cai kuma kũrĩ SACCOs kana bengi ingĩ na magakũhe mweke mwega wa kũrĩha na mũbango mwega. KCB Bank, for people, for better. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũgũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Kayo Kamboi Gemeka Memefem Nekolaito Neka Memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem Kamemefem. Hai heke Reke tucokererie mĩario-inĩ itũ mũno twagĩcokereria mataro-inĩ tondũ haha nĩ mataro megiĩ maũndũ ma mĩikarĩre
maundu ma family, maundu ma mĩciĩ, na tũkwambĩrĩria na kĩũria gĩkĩ pastors, karibuni tena. Nĩkĩ gĩtũmaga aciari mathutũkanie ciana ũkona nĩ kũrĩ mwende gũkĩra arĩa angĩ? Niĩ ngeragia mũno pastors ndĩmakenie, no na ndeka ũndũ nduonagwo ta arĩ ũndũ, rũciũ gũkĩario ũkaigua arĩa angĩ matarekaga ũndũ nĩo maragocwo, na rĩngĩ ona ũkaigua maragocwo ũguo wothe, we wĩiguithio ũru na wonanio we wĩ burĩ. Niĩ ti atĩ ngĩendaga kũgathĩrĩrio, njĩkaga o maũndũ marĩa njagĩrĩirwo gũgĩka, no ningĩ ndĩ mũndũ njĩkĩte my best, no ngacoka ngonio atĩ nĩ wana ndirĩ ũndũ ndĩreka. Ta rĩu rĩ, mami ararĩ mũrwaru, ndĩrona andũ othe mũciĩ magĩcũthanĩrĩria, namwe nĩ njũĩ mena mbia no matirenda kũruta. Niĩ ndĩretha mbeca, na ti atĩ ndĩ nacio ndĩramũtwara thibitarĩ, ona mbeca icio ndicirĩhĩte. No ngĩthiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ kũmũrora rĩ, ndĩraiguire ũrĩa my brother wa bata, ũrĩa bata na aciari, ũrĩa mũndũ mwathĩki na mũndũ wĩ ngoro njega. Nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩoka na marigũ maigana na macungwa maigana, niĩ ndĩroigire ndĩkaga the barest minimum ona niĩ, no rĩrĩ ngarigwo why. Nanyita? Ũyũ arakomba mbeca twarĩ aciari thibitarĩ, ona ndarĩ ararĩha mbeca. No mũthenya ũngĩ agĩthiĩ kũrora, na nĩ kuona aronire aya angĩ macũthanĩrĩirie, arona ndigũgĩcũthĩrĩria mũciari, kende mũtware ke njarie mbeca o kũrĩa ngũruta, aragĩcaria mbeca amũtwara. Mũthenya ũyũ ũngĩ ũrĩa ũkĩrĩ na marigũ maigana arerwo, mwana ũyũ nĩ mwega mũno, mwana ũyũ Ngai arathime mwana ũyũ nĩ ũka kũnyona na marigũ. Nayo aratwarire ũrarĩha 10,000 aratwarire ta 20 thibitarĩ na nĩ cia gũkomba. Anyway, ndiũĩ kĩũria gĩake nĩ kĩrĩkũ, but ũguo nĩ gwĩkĩkaga. Ingiuga atĩrĩ mwana gatonye, mũrĩgo ũyũ witũ wa Ũgĩkũyũ nĩ kũrĩ ũrĩa tũnĩmaga ciana, he ũrĩa tũtuaga marĩtwa, na mwana gũkorwo hihi atuĩtwo mũndũ ũtendetwo mũno nĩ nyina. Kwĩ andũ merekagĩria rũmena rwao through mwana ũcio tondũ wa rĩtwa rĩu. Ucio nĩ ũndũ ũmwe. Na gũkorwo he mwana ũrĩa hihi atuĩte kwao, mũciari ũmwe akorwo ũyũ atuĩte kwao, ciana icio cikarongorerio mũno, na ici ingĩ cikaigua nĩma niĩ ndirĩ mwende tacio, na ndĩreria aciari tondũ mũmenye ciana ici ciothe nĩ ciaku, ona kana nĩ ũmũtuĩte kwang'ania, kana ona ndũĩ mũhete rĩtwa, ciana ici nĩ thakame yaku. No the magabatara ũndũ na ina kĩo gĩkũigua makiuga ũhoro wa mwana wa nda na wa mũgongo. Ũkaigua he ũrĩa ũtuagwo wa nda, wo ũtendetwo mũno rĩ, ũcio ũkuagwo na mũgongo. Nĩguo nda tondũ gũthiĩ akĩongaga. Wa nda athiĩ akĩonga, wa mũgongo akĩhũrwo nĩ riũa akagĩria wa nda ndagakĩhĩa. Mũgongo no ongire ngata. Cio nĩ kariũa nyina akĩrĩma. Rĩu rĩ, ngaiga atĩrĩrĩ, nĩingĩamba gũkũ encourage na ngũre nĩ wĩkĩte wega wĩ mũndũ wa bata na kĩrathimo gĩaku gĩkaimania na Jehova. Nĩ wega andũ makamenyaga atĩrĩrĩ, weka wega rĩ, mũndũ ũrĩhaga mũndũ rĩ nĩ Ngai. Na yes, ta mũndũ nĩ ũkũigua ruo, ĩto nĩrona he ũrĩa wendetwo gũgũkĩra, no nake Ngai ekaga atĩrĩrĩ, arathima mũndũ gĩkombe gĩake gĩkembembana. Gĩkombe gĩake gĩkembembana, ĩra Ngai ũndũ ũmwe, tũma gĩkombe gĩakwa kĩembembane, ririkana mawĩko marĩa mothe ndaneka. Ibuku rĩa Maraka riuga atĩrĩ, na mũthenya ũmwe nĩ gũkahingũra ibuku rĩa mawĩko. Koguo wagera handũ ririkanagia Ngai, ũkamũhingũra ibuku, ririkana maũndũ ndaneka baba, no kinya handũ ĩrĩa Ngai akũhe hinya wa kũhinga matũ, hinya tu wa kũhinga matũ, tondũ tũrĩ andũ ĩra Ngai atĩ ona ciugo icio citige kũgĩa na power igũrũ rĩaku, ĩcia ũrĩa ũrakĩgathwo mũno, nĩguo ona ũhote gwĩka ũrĩa wagĩrĩire, ndũkaneyume kĩrathimo ndagĩka ya mũico. Kwĩ ingĩenda kwĩra mũciari wothe atĩrĩrĩ, tiga kũitua ciana wa nda na wa mũgongo. Ona ũrĩa wĩna mbia nyingĩ na ũrĩa ũtigagwo mũciĩ agĩtuĩra ng'ombe, wa mũciĩ onake bata mũno, tondũ tiga ũcio ng'ombe icio ningĩ akuire, ona ũcio no ũtũmaga maĩ. Koguo rĩ, mũciari no ũhĩtĩtie, na mũciari kuma haha rĩ, ona ithuĩ tũrĩa aciari twanjie kwĩbanga kũnyorokia njĩra itũ, tondũ wahota kũ-reject mwana na kocio ruo na nĩwe hiũ ũngĩkaga kũnyita na hinya. Actually ĩno nĩ funny, maita maingĩ njiguaga ũrĩa wĩna kanyamũ no ũtũgagĩrio, no ũyũ gũkũ nĩ opposite. Ũyũ ũratwarania thibitarĩ nĩwe ũronio hatirĩ ũndũ ũrekire wa bata. Ũyũ ũrokire na macungwa maigana nĩwe
Hihi arenda kuonio atiriri ũngĩandwarĩte thibitarĩ ya goro gũkĩra eni you could do better. Kana mũciari aroiga igana rĩ ũyũ na nĩ rĩingĩ gũkĩra ngiri 20 ciaku tondũ ndikĩũĩ. Ũcio I'm sure nĩmĩtwo kwao. Kĩrĩa wĩiguaga mũno rĩ nĩ kĩmanifestaga thĩinĩ waku. What you hear most nĩ kĩingĩraga ngoro-inĩ yaku. Na niĩ ndĩreciria kadeno ĩrateithia nginya nyina no remember we are living in an ungrateful generation. Na ungrateful people ndengiuga atĩ nĩ ku exclude mũciari agĩkorwo nĩguo ngoro yake hana. Kwĩ andũ matarĩ ngatho na makona atĩrĩrĩ tarĩ o nginya ũcio eke ũguo. Number 2, no gũkorwo aya angĩ ao matateithagia nyina mũno rĩ, in the absence of their brother nĩ maragia maũndũ moru mũno ma mũndũ ũcio. Ona aratwara mami thibitarĩ nĩ gwĩtĩa tondũ ena mbia, yani nĩatongire rĩu na kana magetha tũndũ likely tokorwo we ona wakinya kwanyu rĩ nĩ tondũ wa tũcuguri ndũikaraga. Rĩu rĩngĩ makauga rĩu nona gokaga gũkũ athiĩte tarĩu auma na mami thibitarĩ amũrekia haha athiĩte. You see, agũragĩra mũtumia wake ngũ ya ngiri 30 mamu wanyu na nĩkĩona kaingĩ nĩ ũkora families mwanake ũrĩa wĩ kanyamũ ũteithagia family rĩ nĩ ũkora family ĩyo he kaũndũ ĩtendete mũtumia wake nĩ mĩario ĩrĩa yaragio mũgũrĩra mami nĩwe njuĩrĩ ĩyo ya mũtumia wa Julius nĩ ngiri 50 mamu wanyu ahurithania maita na tũcaũ rĩ kona tũcaũ bote akona wĩngĩ mũtwe nja wĩigĩ akona harũkĩtwo nĩ ngoima bote ona pressure nĩ igĩrĩ cia akona no aikarĩirwo atangĩgũkama mũtwe rĩu na rĩngĩ mũtumia ũrĩa nĩ mwandĩke na rĩngĩ wĩra rĩ andũ acio makanja kuga no na nginya mũtumia yake ndatwendete ndokaga na rĩngĩ mũndũ ũcio wĩra rĩu nake mamu wao rĩ rĩu nĩ ũndũ wa kũigua na kũiga rĩ rĩngĩ onake agatonywo nĩ kaũndũ kau na akoya tũmaũthĩ tũmwe tũrĩ twa igenyo akoya tũmaũthĩ tũmwe na tũngĩ nĩ igenyo nonyita tũmaũthĩ tũmwe tarĩu niĩ nĩrathiĩ gwitũ gĩcagi ngĩrwo nĩ mũndũ o ũguo ngĩrwo nĩ mũndũ therirwo okaga na kwanyu ndũraraga na niĩ ngorwo ndĩ wĩra rũcinĩ niĩ ndĩ haha thaa 9 rĩu gũkĩrara na ikuru nyume na ikuru thaa 9 na kuma baba wanyu akue ndũrĩ woka gũkũ rĩu ngĩrigwo atĩ nĩ kĩhinga nda gũtirĩ rĩu mũndũ ũngĩ rĩu nĩ kũgĩthiĩ gwĩcerera ona ngoko mũndũ nĩ ũtĩre wĩra rĩu nĩ kũgĩtĩra wĩra nĩgetha ndinde kũu na andũ rĩu rĩ kanda ĩno nĩ ingĩmĩra ũndũ ũmwe tu gwĩka wega ti thirĩ gwĩka wega ti thirĩ. Number 2, hingia watho wa Ngai tĩa thoguo na nyũkwa nĩgetha matukũ marĩa ũhetwo nĩ Ngai waku gũkũ thĩ mongerereke. Number 3, nĩkĩo Ngai akũrathimaga despite maũndũ marĩa cemanagia namo rĩ nĩkĩo ũkoraga ona rĩrĩa ũtirikĩtwo biũ na nĩ ũteithanĩtie rĩ nĩkĩo ũkoraga nowe wĩna kanyamũ ona gagũcoka okuo ningĩ ũmateithie tondũ Ngai akũrathimagĩra ũguo. Arĩa amatũhũ na mĩario rĩ reke marie reke magwĩke matharaũ nowe wetĩa thoguo na nyũkwa just do what a son can do to the parents. Ona ciugo icio tũtikuongerera ĩka wega tu gwĩka wega nĩ kũrĩ Ngai. Haya ke tũthiĩ na mbere na kĩũria gĩkĩ. Pastors nĩ wega airĩtu agima kũhagithe mamũthigithagie gĩthũri kweri? Geretie kũrĩa my husband ndĩrona ũndũ ũcio wĩ mwagĩrĩru akoiga atĩrĩrĩ tigana na ciana ciakwa na ũtige kũigua ũiru. Nĩ ũiru ndĩraigua gĩkĩ nĩ kĩũria kĩũragio maingĩ mũno bond ya wava na mwari wake na rĩmwe mũthuri agakorwo ndarahota kũmenya kaka ti kairĩtu karĩa gake karĩ kanini nĩ gakenanĩire. Mũtumia ũyũ aroria nĩ wega cia nĩ a modern family arĩa magĩtĩkĩtie tũhagi athuri atene ũngĩthiĩ kũmahagi no magũtige kĩrumi. Nĩguo reke njuge atĩrĩrĩ I want to answer it mwena-inĩ wa psychology. Mbona Gatonye ndanaria na airĩtu aingĩ
Magika maũkĩona ruma Stacy na kũrũgũrĩa Stacy. Ĩtondũ kĩ generation kĩa hangingĩtia kĩanjirie atĩ tene. Tigia tene. Na mũkorobio hiana mĩaka 30. Kana hau ũguo mũkorobio. Ndũgĩkora mũndũ aite fire akĩhagana. Agithe. Ona agĩkungĩte. No mũhagire njohero. Nĩ akungire. Acio matioĩ ũguo. Njuge atĩrĩrĩ. He kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa kairĩtu kana ga kairĩtu na nĩ body yake na ithe. Tondũ kuma mwana ũcio aciarwo kinya tene wake ithe atũraga the closest friend. Actually twĩragwo atĩrĩrĩ, andũ aingĩ mahikagia andũ mena kaũndũ gakuhanĩrĩirie na ithe. Tondũ makorwo metĩkĩtie the first man ndonire mwega nĩ baba. Ithe angĩkorwo nĩ arĩa marũaga rĩ, nĩkĩugua mũirĩtu mwega nĩ hikire mũndũ ũrahũrana. Mũkarigwo nĩkĩ? Tondũ we mind yake mũga the first image of a boyfriend nĩ baba na nĩ arũaga. Rĩu gwatuĩka atĩrĩ, ciana rĩu tũthiĩ on the good side rĩ, iria ciarirwo nĩ maithe makaheo time moka makahagia ithe. Mwana ũcio ndamenyaga nĩ akũrire maitho-inĩ make. Ndamenyaga. Mwana ũcio no mwana wa ithe ona hĩndĩ ĩrĩa na mĩaka 30. Sure. Na aingĩ maigaga makinyire handũ ithe akĩmareject tondanagia na counseling ta icio. Atĩ baba nĩ anirejectire suddenly na ndio anirejectire nĩkĩ. No amũria mĩaka rĩ, ũkona nĩ kaĩnji kau meragwo atĩ rĩu we rĩu no akĩenja gũkĩimba gĩthũri eherera kĩtho ũguo. Mwana ũyũ gũtirĩ hĩndĩ akĩona ta mũndũ mature harĩ ithe. Ko ingĩra maitũ wao atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ithe ndarĩ na haro na ciana itirĩ na thĩna rĩ, he maũndũ mamwe mũndũ aiginoaga, no akĩrĩire tu atĩrĩrĩ, magetia gũkĩhagaiga ithe ta tũbebi. No he ũndũ kabebi gĩkũnyitaga gakarega nawe. Nĩ matige kwaga tondũ na andũ aingĩ makona thĩna nĩ athuri. Athuri nĩo manjagia gũpush kairĩtu away. Na hau nĩho ciana nyingĩ cianjagia gwetha nũ ũngĩ ũngĩnyenda wa kũ-replace baba tondũ baba nĩ amena. Matimenyaga nĩ gũkũra makũra. Kwa ingiuga atĩrĩrĩ, wĩ mũtumia rĩ, tiga kũhana tarĩ ũtoraingĩra gatagatĩ tondũ kũmena nĩ erĩ. Maririe na ũgĩ ũmwe atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ thĩna na mũhagage baba wanyu, no mũhagage inu he hagia ka distance. Kahagi kĩho gakorwo gatarĩ very close. Mũhe kahagi kau gaka distance. Hĩndĩ ĩyo nĩ mekũigua mataro mau me mega. No anjie kũrũa na ũguo. Egũtigwo gatagatĩ. Anona ithe ndarĩ na thĩna arona no tũbebi twake. Kwaja ithe arĩa mũtumia nĩ ũiru arakĩigua. Tondũ no matikĩhagaga mamu wao ũguo. Na ũmenye airĩtu kaingĩ mateng'eragĩra ithe. Sure. Airĩtu mateng'eragĩra ithe. Na mũtumia ũtaramenya rĩ, nĩigua atararejectwo nĩ ciana ciake. Oria kimwana gĩakinyia mĩaka ya kuma teen na kĩoteng'eragĩra nyina. Toko mũtumia koguo no tuge anathoma nĩko ũrĩa ũnjĩraga overthinking. She's just overthinking. Na ningĩ hihi anaigua rĩrĩ kũndũ airĩtu managĩa fair na ithe. Nĩ mũtwe witũ mbonaga tondũ rĩmwe nĩ ciragia mũno. Na tũgagĩcompare maũndũ wanaigua na maũndũ ũrona. Ko ingĩenda kũmwĩra angĩkorwo ithe ndarĩ na thĩna rĩ, na nĩ arĩtie na ũndũ ũcio ndũgatuo tondũ ko nĩ handũ hena kawaganu rĩ, warie rĩ nĩ mekũigua guoya. No angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũracenjia rĩ, tiga ũtinde ũkĩhe stress matare. Mege atĩrĩ, niĩ ndiragega mũhagi baba wanyu. No andũ rĩu mahagaga ũguo ũkamũhagi na mwena, kana kaũndũ ta kau. Rĩu nĩ athomithirie tu akĩoma gĩkũ. No nĩ atige kũmeherania na ithe. Okay. Sawa, ke tũtithie tũgĩũka tũthiĩ na mbere na gũcokia ciũria na arĩa amwe makorwo morota *496# morota box hena Janet Wadia ũcio orota box yakorwo na ciringi 1,100 Kenneth Kairo nake orota box yakorwo na ciringi 40,000 aya no amwe aingĩ hinya *496# orota yaku neo box ithathatũ peke yake. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ikinyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ tanyĩte gũthũrima na kũgacĩrithia ng'ũndũ ici nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na taitũ maheo. Ngoiro video-inĩ Ngoiro Bithigio na Shudasha na Nashu Mĩkũyũ-inĩ ene ng'ũndũ ici nĩ mekũrio magakinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũtũrĩ o nginya tarĩki 29 mweri ũtũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici: original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, wũira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria na ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani wa Matangi,
making Kiambu great again. Haya, ole ge mulimi we mulimi wa mashani niwe turariria vegi ya KCB nira kunegereria gobo ici nicio ciretwo KCB Mavuno Tailons. Ici nĩ ngombo cia gũteithĩrĩria we mũrĩmi wa macani nĩgetha wĩke tũndũ tũrĩa ũngĩenda gwĩka hihi no kone tũndũ twaku personal, no kone kwandandũra ũrĩmi waku wa macani, no kone macini ũrenda kũgũra, no kone ngari ũrenda kũgũra. Ici nĩ ngombo ũngĩkorwo ũkĩneo ci unsecured kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 3,000,000 secured, no ũkorwo ũkĩnengerwo nginya ciringi 250,000 bata nĩ ũkorwo wĩ mũrĩmi wa macani na nĩ ũtwaraga macani maku gwa KTDA gwa kĩganda factory itinga rĩrĩa ũtwaraga, na ngombo ici ũraheo kanya ga kũrĩha na mĩaka 3. Nĩ tuge wĩna ngombo no ũkoretwo ũkĩrĩha kahora kahora na nĩ ũrenda mbeca ingĩ, ĩno nĩyo ĩtagwo top up, no still gũkũ gwa KCB Mavuno Tailons nĩ marakũhe top up loans, ngombo cia kuongerera ngombo igũrũ. Bata nĩ wonanie nĩma nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrĩha ngombo yaku. Ũrabatara gũkorwo na account na bengi ya KCB kana wonanie statement yaku kuma bengi ĩngĩ nĩgetha ũgunĩke na KCB Mavuno Tailons. Mwigariko wa kameme kayuka mwingi iharo-ini. Yitha! Ahlan wa sahlan, no ndipikirie kunyitio gani kwa moyo mkunjufu. Nifika kutoria kimathako narua. Kitago Super Sub Washington Gavkimondo aka Wakasungula. Gikuruke mwekwe reke ahũthĩre twaga kana satima nginya kũrĩa Nairobi na kinya koja njĩra cia kwambata nginya Murang'a. The county Murang'a gwitũ kũrĩa mũgarĩko mũingĩ wĩgarĩkĩtwo torĩa ngũkũ mũndũ aratũmenyithia mũigarĩko ũcio wothe wĩgarĩkĩtwo ndagũagũa ũyũ haha agĩtũigarĩkĩra. Gũkũ kaunti ya Murang'a ligi ya FKF no ĩrathiĩ na mbere ta mũtugo ũrĩa mũthenya wa Sunday athaki nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na makehoya atongoria ao matikae kũmakuruhania siasa-inĩ. Njaranĩria na Fred Ng'ang'a muthaki wa muthako wa mubira wa maguru andarĩirie na akanjĩra atĩ gĩtagwo kiongozi Fred Ng'ang'a ngoragwo ndĩrĩ chairman wa kĩrabu kĩa mubira gĩtagwo Amica Football Club kana Amica FC kĩrĩa sponsor wakĩo nĩ Amica Savings and Credit. Tũkojuge tondũ tarĩu twĩhinda tũretio gũcoka ihinda-inĩ rĩa siasa na twanona ateti magĩũka kũrehe tournaments ciria citaikaraga ihinda inene magoka makahenereria ayuthi aitũ mathake tournaments cia ihinda cia rĩngĩ mweri ũmwe cia wiki ũmwe igacoka igathira. Tũkwenda kũmoria ateti aitũ metĩkĩre atĩ thaa ici already kwĩna timu ciĩho cia established. Ngĩribotera kameme kau ka mũingĩ ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a niĩ ndithakaga no gũkũ ngũgaga niĩ njĩtagwo ngũkũ mũndũ. Kaunti ya Nyandarua makuria gĩbĩbĩri Maina refari araua biringi gatagatĩ wa kĩharo gabira kambia ndarĩ ngĩ araruta nĩguo kũrũgamia mahĩtia ma kawaida ma mũbira ũgĩthakwo kandi cia ngoikoni na kandi ndune akaga kuheana agatumenyithia mũigarĩko wĩgarĩkĩtwo thĩ. Mũrũngarũ Super League Tournament nĩ ngucanio cikoretwo cigĩthakĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Mũrũngarũ Stadium na mũthenya wa kiumia ngucanio igĩrĩ nocio ciakorirwo cigĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩu kũrĩa ũkĩhanda mathaa 7. Muscat FC nĩ yakorirwo ĩkĩingĩra kĩharo-inĩ kĩu ĩkĩnyita ũgeni ya APC ĩno ĩkĩhotwo ĩrĩ mũciĩ na bao 4 kwa bao 3 ũkĩhanda mathaa 10. Mboka Junior FC nĩ yakorirwo ĩkĩnyita ũgeni Mwĩhoti FC kũrĩa mahotire na bao 2 kwa bao 1. Handũ-inĩ ha Mũigarĩko wa Kameme kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua kĩna ngobu itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ o haha Spacecraft njĩtagwo Maina refari. Yita ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gavkimondo aka Wakasungula. Yita kameme kayuka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Kameme kayuka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town 92.3 FM. Kameme kayuka mũingĩ. Haya, tugacokereria na Bishop Beno ũndũ na Pastor Jane twathi na bena gũcokia ciũria ciĩgiĩ mĩciĩ. Kũrĩ andũ matwandĩkĩire message itarĩ cia ciũria o rĩngĩ ta ũrĩa ngugĩte nĩ tũracitambũra na tũgaciamũkĩra na ngatho he mũndũ wĩtagwo Kamau Kaira. Asante Engineer Taj wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, tũgeithirie timu itũ yothe acirĩ wa Naivas, thengio Gĩthua-koinĩ, tũgeithanĩrie kũrĩa Kamacharia Mustafa wĩ kũrĩa Garari ga nduka-inĩ, thank you. Njathi wa iria wĩ kũrĩa Vuani, asante sana. He andũ aingĩ maratũikĩria ndũmĩrĩri itarĩ cia ciũria na tũgaciamũkĩra wega na ngatho. Haya, reke tũthiĩ na mbere na sorry na kĩũria gĩkĩ.
Pastors, ndirenda ku adopt mwana wa family itu. Ndari ithe nyina nake akoragwo ena thina wa hakiri. Mwanari araikaraga na cucu witu na cucu ni mukuru ena miaka 85 riu nake ni murwaru na akomete thibitari. Ndoiga ndimwoere mutumia akarega vio na akarehe thina vio. Akoiga oyo ni andu angi a family. Yes, family na andu angi no gutakiri na volunteer. Arega vio ri batie gwika atia no anyita. Arega ni oyo ni andu angi a family. Ane ma family kina andu no angi ko matirakienda. Ore muthuri mwaga bwana gatonye. No menye mwana okamuciaragwo no ni mutumia. Agreed. Twi hamwe. We ara adopt mwana atwarire u mutumia. Na nganyita muthuri ni mwega na ni arona thina uria wiho. Na ni wega muthuri amenye atiriri uria arawona tiguo mutumia wake arawona. O arawona no ritu waguo tondu ino ni thakame yake. Ito ni mundu wa family. Mutumia ni arona hihi hakiri na thina no arawoneka kuma haraihu. Koguo mutumia ni amenya atire mwana wa adopt na igo adoptire ndona mu adopt ukiorere ni wa adoptira njukendere ngaiga atire na niguo njugo maita maingi itue tari mwana gatonyeti itue ria gutua rucinde rumwe atikae tukaria gacucu gatire na mundu itue riu ni handu mundu ageragia kwariria mutumia kwa umbali tondu na he mutumia akinyi handu akiota riu ni ndirenda mwana ungi rekege ndina omeke atia ndikimarere Uno ashokio na thari ona CBC ruta ugakio ni ndaimete CBC ni ndashokio CBC psychologically go prepare mutumia ucio ate ni ekwanjia na mwana atoi ataramenya nikiwe ito ni akio no kiri na andu angi na hau niho kiri adopting ya family especially muthuri ukana horo to ucio rituhagira no rehe mwana ucio kia hinya uge mwana ne ukane gwakwa no nake wa mutigira mundu tamwendete na arecuwe uramwendete ona cio ningiuga atiriri caria mundu wa wira andikira cuwe mutumia muniaru mutumia ongereraga kana gaka kinyona agateithia akarera cucu wanyu uguo niguo ingikuteithia muteithiria mwana ucio kuu ari. Okay. Agreed. Tusoka message ino hanini. Aroiga so wawe na miaka 85. That is number one. Na lewo nake ni murwaru akomete thibitari. So o dali ho lewo thibitari. I mean eho. No titete dali ho. Dali musie akomete thibitari. This is a case of an emergency. You know emergency. Todo o ne mwana araikana so wao. So ni akoma thibitari. Mwana ucio wika mutumia ni wega no ndikimuharirie but this is an emergency hena mwana utari na murori nima family na andu angi ni marega no ni ndiraigua ndina ritana na Ngai akihutia kanjira atiriri mwana uyu ri ndegukwira haria tuhutie ithueri ni guriga mwana ndegukwira haria there's something I can do. I agree bwana gatonye. No ni kuona ona national agency ino ya adoption. Ige adopta ithagie ciana. Gutigo ndumekaga wa emergency. Tondu muoyo wa mwana na muoyo wa mundu tikindu atigia gutengererwo na ihenya. Ati no atuitua. Na ri kurora iga atiriri. Reke mwana uyu ambe ikare gwitu hihi meri no iri. Tukugo twetha mutumia ungiikara na cucu tondu acucu one ku need care. Mutumia uguikara gwa coe goda acokaniriria andu tumenye uria tungirihaga mutumia ucio arere mwana egwa cucu wao mwana uyu ikara mieri iri mutumia igua no ende athi na mbere na guikara ri hau ni hega ko ni nieri no nyone point ya kumu adopt no ninge no ona ni rimwe no ngigua atiriri hihi ni ndirarikitie undu to uyu he makinya maingi muno wanjokia na thutha koguo ingiuga atiriri emergency uga atiriri reke ambe oke gwitu wiki igiri twethe mundu ngiamba guikara nake na mundu ngihotana nake ningamucokia hindi yo mutumia korwo amenyana na mwana na tuitua kana ni ekwenda kana ndekwenda guikara nake guikara nake so wewe na miaka 85 ti mukuru no itabai to munini ana mami no miaka ya kirikaniro twiragwo ni miaka ki iria Ngai igaga atiri gwino niyo miaka ndamuhe ewenge ni basisi for sure ni mukuru wa kurega iragwo ki 70 ni 70 wa kurega ni mukuru orere na basisi ya 15 na ni tuiso wanyu ni ekuhona na nima ni ekuhona na turamuhera one kugikinya twe situation ingi o ni mutumia
nĩ mwana araikana na cucu ĩkũngĩkinya cucu wao akorwo ngwĩciria ona thibitarĩ kana angĩkorwo nĩ egũikara thibitarĩ ta mwaka nĩkĩo kũnid mũndũ reke ndĩcirie na mwĩcirĩrie wakwa wage compassion maũndũ nĩ marĩ history na he njĩra igĩrĩ niĩ ingĩrora maũndũ maya nayo. Wa mbere ndigwĩciria mũtumia ũcio no akorwo that evil kũrega mwana nindi kana mwana wĩna ibata, no maũndũ nĩ marĩ history. No gũkorwo hihi mũthuri ũyũ rĩ ndarĩ involve mũtumia wake na family ĩrĩa at any point. Rĩu no korwo mũtumia wake ti familia na situation ĩno ĩroka kũ happen, tondũ maũndũ makoragwo na history. Tondũ nawe gatonye thaa icio ngino gwaku ũkore mũtumia arehete kĩhĩ hau ũmũũrio nĩ waũ nĩ wa sister yakwa wahurũkire na maraikaraga na cũcũ wao na cũcũ wao nake nĩ ararwarire akomete thibitarĩ ndona nyambe ndĩmũgĩre without your concept. Tondũ ndũngĩũkĩra na nĩkĩo mũthuri ũyũ ti mwana arehete nĩ kũũria aroria mũtumia. Nĩkĩo ndĩkie rĩu atĩrĩrĩ, no ko mũtumia ndarĩ agĩa history kana relationship na kũrĩa mwana ũcio arĩ ti familia na kesi ĩno. Number 2, no ũkorwo mũthuri ũyũ rĩ anatesa mũtumia ũyũ kaũndũ-inĩ fulani, mũtumia akarora akona atĩrĩ angĩkorwo nĩndĩte thĩna ngerera ciake rĩ rĩu ningĩ nĩ anyongerera ũngĩ haha hypothetically yes no ikorwo possible. No korwo neka mathabu akona atĩrĩrĩ no gũkorwo ana rĩa thĩna akĩrera cioyo. Sure. No rĩrĩ, teke tuoe kesi ĩno ta rĩrĩ ta igoti. Igoti-inĩ cira warehwo rĩ, jaji ndathiaga gwĩciria no gũkorwo jaji andiraga na ũira ũrĩa wĩ metha igũrũ. Haha metha-inĩ rĩ nĩ atĩ twerwo hena mwana, nyina nĩ tuge nĩ mũgũrũki, nyina ndarĩ eho, mamu wao eho, no hakiri nĩ mũndũ ũtakĩrĩ sawa ndangĩrera mwana ikana cũcũ wao. Cũcũ wao ndarĩ na thĩna nĩ arwara, it's an emergency. Gũtirĩ mũndũ enda kũhutia mwana, mũtumia thibitarĩ akomete. Mũthenya oiga atĩrĩ nĩ tuoe mwana ũyũ tondũ rĩu egũikara ndiũĩ nĩ wa mĩaka igana, no nĩ mwana ũhiũ ũtangĩkĩhota kwĩrora, egũikara kũrĩa ika. Mũtumia akoiga sa na mũtumia ndarenda kũmenya kana mwana ũcio nĩ gũthinĩkana kana atĩa. That is the case on the table. Bwana Gatonye support hanini o ũguo kĩengĩ bwana Bishop kĩengĩ kugaga rĩ kwa gũkorwo mũtumia ndarĩ relationship na andũ aya. Mũthuri ũyũ ndatumire relationship ya andũ ao na mũtumia ũyũ, koguo mũtumia ndarĩ na handũ arahutio nĩ wanyita. Tondũ ta rĩu ũngĩkorwo nĩ mwarĩ very close no ũkĩmũ introduce ũyũ nĩ tata, ũyũ nĩ mami, ũyũ nĩ sister, rĩu kinyo nĩ akĩgũrũka, koguo nĩ athiĩte na process nao. Akĩmenya ũguo nĩ kũrathire, ũyũ nĩ athire thibitarĩ. Hĩndĩ ĩyo no hote kuga atĩrĩ by the gwĩkeire ũũ, no kĩũndũ gĩa gũka na hĩ mũndũ nĩ ekũremwo. Na nĩkĩo niĩ hakwa ndĩraiga atĩrĩrĩ, ona nĩ tũteithie maitũ o ũtaraigua wega mũtwe, nĩ athiĩ methere kanyũmba, tondũ of course agĩikara handũ, nĩ ethe mũndũ wa kũrera mwana ũyũ nĩguo cũwe ona akiuma thibitarĩ a benefit na mũndũ ũcio ũrarera mwana. Tondũ no kũruga no kũhũra nguo no gwĩka atĩa. Rĩu rĩ cũcũ mwamũtigarĩ nĩ hiyo na mũndũ ũramũneanagĩra irio nĩ ũndũ wa mwana nĩ ekũriganĩra. Reke hatuĩke ĩyo no center, ndũkana force mũndũ adopt mwana Bwana Gatonye. Sure ĩyo nĩ tuĩke nĩ center na nĩ metha mũndũ na matuanĩrĩra marĩmũheaga irio, to mũtumia ũyũ ndarenda na mũndũ ũtarĩ na wendo ndũngĩ create wendo out of no wendo. Cũcũ wao tondũ thabarĩ nĩ ĩgĩthiagwo rĩ nekaga gũcokwo rĩ, na thabarĩ ĩno ĩkoraga ithuothe no tũgakĩmĩko nĩ ĩgagĩtũkora rĩ kũngĩgĩkinyanĩra nĩ ahĩrĩmererwo tondũ nĩ mũndũ wa mĩaka 85. So meke atĩa rĩu na mwana ingiuga atĩrĩ githe matigũkorwo na mũtumia ũrarwara mwana ũyũ na nyũmba ĩyo nĩyo maitũ wao ũyũ mũrwaru mũtwe araikara, tondũ ngwenda gwĩtĩkia hinda angĩkĩhamu mwana mũndũ mũgũrũki nĩguo ndaiga tondũ tũtiũĩ. There's no telling. Hypothetically tũtiũĩ. Ona kabandĩkĩrwo mũndũ nĩgĩkĩandĩkĩrwo mũndũ gũkĩra rĩ Gatonye ũkĩra force mũtumia waku ũndũ-inĩ atekwenda nĩandĩkĩrwo mũndũ ningĩ agũtecera mwana wa mũndũ wanyu rĩ Sure. ngoro yaku ĩgĩe na issues na mũtumia waku tondũ number 1
Gatonya ni njuga ciugo ici ndukanareke ithe mundu wanyu agutigithukanie na mutumia waku kana atonyie bara gatagati gaku na mutumia waku, because no ko mutumia uyu ri ena itumi ciake kana korwo haria ndirire na family no ri ni mamwikire kiundu agituika ungrateful akigia na ironda itaruni ni ndatigirwo ni my sister na akindigira ciana ithatu, but because of the relationship that I had brought in between my sister and my wife, ni mutumia wakwa no twara ciana icio cukuru na ciahinga no menyaga uria ciguka na no wikaraga nacio riria cikiri holiday na ciana icio ndatigirwo kanini tondu kamwe kari ka munyonyi thaici kau kari ka munyonyi ri karorete grade ya ngacigana, you see. Sure. Riu ri yanyu yari situation ideal ati na relationship no eketwitikiria atiriri ti hindi ciothe family-ini relationship ikoragwo cie njega ni sawa ni ciathukire, but ndiroria kiuria kimwe. This is an emergency. Yes. Ya mwana wa miaka 4 nyina ne muguruku so we uramuraga thibitari tutoekane idino maraja na kwena nyina wa nyakio mutumia mwega wa gicagi utari wira ungihota kuroga mwana eku nigotoria mwana uyu mutumia akihorerio akiprepare ri mwaneha nigotoria kiuria kiu eku riu ni gwito itoko ni mundu wa mujirani riu kuria atiriri riu he mundu ringi ukimwoya na aramwira murendate na mwana uyu hau no ndirageria kuria na ndauga atiri Gatonye family ni kwendwo irore muno relationships ni tondu sometimes ni tugusafithia andu aria ega nyidu wa mundu anagutwikira moru in family tondu haha ungiona na ni ndigwichiria he mutumia wi ngoro ya tha kiengai urarora situation ideal ati andu othe ni ega metha ni aheani ni endi wega no thi no ti andu othe makorwo mahana uguo he mundu tu ungithuka tu ndanaigua mateta ona hihi ukaigua ati muciari witu agiuka guku ndamukagirwo no wakwa oka wanaigua mateta tamacio so ni gutiga atiriri agikorwo ni urarora ungirora wone hi anyway giki ni kiuria kiritu no mutoiga atia tumwethere ni methe mundu aguikana mwana ucio mutumia muniaru tondu okundu gukona mundu hihi ndakiri wira na no akene ona akikare nao ahote kurega mwana ucio na ahote kurega ona cowe aima thibitari ona cowe aima thibitari ri no agatara uteithio tondu aracoka na miaka mingi ari omurwaru ri kandi no ni mwetherega solution ge kumatwara kalongi tondu kona mutumia uyu ri uyu uranda kureherwo mwana ri no kwena commitment cio na akiarona areherwo mwana uyu ri nanyita no kwena anakena commitments arona tiri ndareherwo mwana uyu ri ona nindi kumuhe attention ni undu wa maundu maria ndina ki andaga kunengerwo mwana wene ngacoka nyuma thutha ni kiundu njiragwo mwana arehirwo ngimurekereria undu uria mwega ni amwetherega solution kariri kana kumumena uguo ndikumwenda bwana Gatonye it's possible nima ona no kohi ni mutumia on the flip side ri no ya muthuire ndungimwika undu on the flip side hi no ko ni mutumia utendete andu na ru ndu ni njue muci tutoire nginya umuthi twiringiririe guthie wa our relative ithuĩ tũngĩthi kũu mutumia akenda twaranageria no mũndũ ũcio athiaga nginya kiugo akaruta mbũri agatũthĩnjĩra tũgacina tũkarĩa na tũkuma kũu mutumia akenda twarĩirie actually gwĩ thigũkũ twathire tarĩki 25 atindie nyũmba ikiuga mbũri ĩrĩa hũtũrĩre reke njuge kwĩ atumia ũru bwana Gatonye na nĩ kũrĩ atumia me ngoro njũru na nĩ kũrĩ atumia matendete andu no meno amuhikirie o to ũrĩa kũrĩ athuri mahana ũrĩa kũrĩ athuri mahana ũguo na mũndũ ũcio ndũngĩmũhikia ũmũcenjie koguo ũkĩmũhikia no amenyaga atĩrĩ anja yoyo na ngĩmwĩra tũ adopt-rĩ ona mũrora haraihu nĩ ũramenya anja nĩ no ĩni haya reke twambe tũtithie na nĩ tũgũcokereria na ciũria ingĩ nyingĩ ũririkane mũrĩmi wa macani ndakwĩra wenda ngombo othie kure kwa KCB ni maraheana ngombo iria mareta KCB Mavuno T-Loans. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there, Serie A, and all Manchester City games.
live on K24. This season K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Mzee mmoja alitamani kitu rohoni mwake, kitu kimoja kikubwa Christmas hii, kuwa familia yake ije na upendo, ije na furaha tele. Furaha hiyo ienee zaidi kote. Tabasamu ya Christmas kwa wote. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩragarũrĩra maũndũ. People Daily rĩu no matukũ ĩratara ĩkũrehere ũtungata wayo na njĩra ya mwanya. Wĩharĩrie ndũkae gũtigwo na thutha. Mohoro rĩu matirĩkoragwo marĩ ma kawaida, marĩkoragwo magĩgũikia mbere gũtigĩrĩra atĩ nĩ gũtwarana na mahinda. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. Songa na habari. Move with your PD News. Kamembe Kayo kamuige. Aya, reke tuthie na mbere na cio osha. Tutikota ucoke kuria kingi. Mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩra, koguo tukinyie ndeto hau. Yes, tukinyie ndeto hau tondũ ndĩrona twĩna ndagĩka ithatũ tu peke yake. Pastor Jane, tugĩre ũhoro. Na he mũndũ ũranjĩra anga nĩ amwetereire mũno. Nĩ ũhiki. Nĩ Gigũta. ACK Emmanuel Church rũciũ, Saturday. Saturday gwako Saturday ngakorwo ngĩtungata kũu. Okorwo no hiki mohiki gwĩcianga nĩ ta maingĩ ũguo. Okay. Nĩ mohiki marĩa mekagwo kapo nyingĩ. Ndĩreciria ũguo. Nĩ wa kwerũhia vows. Gwĩciria nĩ andũ aingĩ marerũhia vows. Okay, okay. No ndirĩ too sure about the number, no nĩ njũĩ atĩ nĩ ngatungata mathaa merĩ. Okay. Nĩ ngarĩria couples. Wega nĩ kanitha ũrĩkũ wa Riruta? ACK. Kanitha wa ACK Riruta. ACK St. Emmanuel's. Yes. Nĩ taguo ndĩrona ACK St. Emmanuel's. Ũgakĩmageithia mũno. Nĩngamageithia. Andũ a kwerũhia ũhiki maita maingĩ matikoragwo na maũndũ maingĩ tondũ nĩ andũ makĩoaine mĩaka mĩingĩ kana nĩ makona magaga gũkorwo rĩmwe andũ makoo kwanja kũmenyana kũu nĩ makoo makuĩte kĩndũ gĩtagwo mbĩgĩga baggage. Ũyũ anjĩkire, ũyũ aigire, arĩa mahikana hau kaingĩ icio matikona ka history. Mendaga kũrekia history manjie mahane ta ũrĩa manjiri. Nĩ guka itũ hikanirie ũhiki wa kanitha na mĩaka 8. Serious? Na nyonaga kaũndũ kau nĩko kega biũ. Woni wako. Wewe thaga escape. Atangĩkĩũra. Wewe thaga haku. Tumia wasemete baya rora kũ. Ko getega kinyo kinyi hau ũguo. Anga nĩ taguo. Togo gũtindĩka. Guka hĩndĩ ĩyo ũhiki erirwo atĩrĩrĩ, mũthenya gatonye gĩtwarĩrie Animal Catholic. Gĩtwarĩrie tondũ rĩu we nĩ mũrutĩte mawĩra mũkarera ciana ikagimana, gĩtwarĩrie tu weo na tũtigũkũria maũndũ marĩa moragio kawaida. Akĩũria tũrarĩkia maũndũ maya thaa cigana? Nĩ anogire. Nĩkũnoga nĩ anogire. Mathiĩ reception yathire toro.
tono na ciana ciake na ciana cia ciana nĩcio igakena okirio ri eragwo kira ageni mehane magĩkũrehera iheo akiuga niĩ nĩ njĩkire ũhiki ũrĩa inyuĩ mwĩke maũndũ macio mangĩ onaga nĩ wĩra wa kũgayanwo mũrenge keki icio niĩ nĩ hikanirie he mũndũ ahikanirie ti ndahikania ndĩika na inyuĩ rutai wĩra ũcio ũngĩ watigara nĩ mĩaka ngwenda kuga acio magakorwo magĩka ũhiki tũkamendithĩria mahinda mega ngai amarathime Bishop niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndathiĩ harĩa kanitha-inĩ njikare na imwana nginya kũrĩtuka hwaĩ-inĩ asante sana naguo mũthenya wa Saturday ndirikania andũ arĩa mararehe nguo kũrĩa JCM na makarehe sanitary towels makarehe thurari cia thĩinĩ cia irĩtu mathiĩ na mbere na gwĩka ũguo mararehe njerũ thurari cia thĩinĩ mararehe njerũ nĩgetha mũthenya wa Saturday nĩgetha mũthenya wa Saturday tũgagĩkĩra mwĩhoko ciana icio tũrathiĩ ti wigua atĩ nĩ natwarwo ũgambie mwĩrĩ cua nĩ njerũ ũgũre kerũ athiugage mũthenya gũcua ndaigua nĩ kũreho thurari cia thĩinĩ nĩmane mwande gũrathina ndoiga njũke Bishop nyoni handũ ingĩcenjia nyoni handũ ngĩmetige no ngoro njega ya kũheana andũ nĩ ega gatonye nĩ matũhete kĩũndũ kĩu Pastor Jane ndakĩonia hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũthika Street Children airĩtu maraharũkia nginya t-shirt ihinda rĩu rĩakinya rĩu ngiuga tũthiĩ mũthenya wa Saturday andũ ciana icio tũgacenjeria kamũtũrĩre nĩ ngagũtũmanĩra thank you so much ĩyo nĩyo sawa thank you ahunjia ĩyo nĩyo tabarĩra itũ ya arahũka mũthenya wa ũmũthĩ nyina wa gacomba